Hallelujah. Eroreri Avuma TV ndamugeithia na mwathani muriega mwathani Ngai arogocwo wewoka we mugeni jitagwo Bishop Margaret Ngai witu akurathime na gwike wega thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Mwathani agocwo uria kwa niri na gikeno muthenya wa umuthi ni undu wa kuheo kirigiriro kia muoyo. Mwathani Ngai agocwo. Hallelujah. Mwathani Ngai atuiguire tha ni wega ni undu Ngai ni aturehete guku gwitanitio nake na agetikira gutuhotithia gukorwo tukimuthathaia ona tukimuhoya ritwa ria Ngai rirogocwo. Karibuni sana guku nyumba-ini ya Ngai. Ngai witu amurathime na mwike wega thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ngoro yakwa ni ngenu ni undu ni hetwo kirigiriro kia muoyo na kaheo gwitanio na Ngai na undu ucio ndiwonaga wi wa kawaida ona ndionaga ati no kinya ngoro haha aca no ni nyonaga ni kuri utugi nginyiriirio ona ni kuri tha cia Ngai nginyiriirio iria itumite umuthi ngie na umburi wa Kristo mwathani umuthi ngorwo ndina kirigiriro kwoguo umuthi ni muthenya mweru na ni ndirakenera kuhonokio ni mwathani na ngakenera kirigiriro kia muoyo kiria ekirite ngoro-ini yakwa na ni ngaigua ni ngumutia na ni ngumwambararia kinya goka ahe muoyo. Mwathani Ngai agocwo. Ngoro yakwa ni ngenu muno ni undu wa Ngai na he ciugo ci ngoro-ini yakwa iria ndirenda twaranirie nawe mwiroreri wa Avuma TV ona aria mari guku ni undu ciugo icio ni ciariirie ngoro yakwa kiroko kia umuthi. Mwathani Ngai akumio he ndi mwathani Jesu atumire atumwake na akimera moimagare na akimera mathie makihonanagia na akimera mathie makiingataga daimono. Mwathani Ngai akumio andu acio ni maumagarire na magithi mari eri na hindia mathire na kou ni kuri ngoma iria mathire makiingataga na igithi ikiumaga andu. Mwathani Ngai agocwo. Igithi igikaga atia ikiumaga andu na magikena muno ni undu ngoma ni cia mathikagira. Hindi yo mathie kwira mwathani uria mahoire andu na mahona ona magiuka makimwira mwathani ni kuri ngoma tuingatire na cia twathikira na makeigua makenete muno. No mwathani akimera ndona saitani ehiuka mbere yanyu makirwo mutigakene ni undu wa kuhota kuingata daimono no mukenage ni tondu maritwa manyu ni mandike ibuku-ini ria muoyo. Mwathani Ngai agocwo. Tungiathikirwo ni ngoma muno na tucoke tutuike akuranwo na kirigiriro undu ucio no ukorwo twina kiha kiino. Mwathani Ngai akumio. Kwoguo maundu maria atwikaga ni wakamuira mwathani okite andu mahone wakamuira mwathani okite andu metware wakamuira mwathani okite njira citu ihinguke wakamuira mwathani okite. Mwathani Ngai agocwo. Ngoro yakwa igakiigua atiriri ni ngwenda gukenio ni Ngai. Riu ri to uguo wika ni mathire handu hamwe na riria mathire riria mekire atia mathire gugikorwo ni kuri ngoma ya magiteire hinya na makiremwo ni kumeingata makiremwo ni gwika atia ni kumeingata. Mwathani akimoria atiri makiuria mwathani atiriri iyo ngoma iregire guthie niki. Mwathani Ngai agocwo. Makirwo atiriri ni kuri ngoma ingi itangithie mutangihoya. Mwathani Ngai agocwo. Ogwo ni ndirenda kuigua atiriri ithuothe twitikire kuhoyaga ithuothe twitikire gwika atia kuhoyaga ni undu andu aria matahoyaga matikinyagira Ngai andu aria matahoyaga mationaga Ngai andu aria matahoyaga Ngai ndamakuhagiriria. Mwathani Ngai agocwo. Mundu ri mugiikara na mundu mukiraniire ri andu no mambagia gwicirania kaye murakaru kana tigwa andu mambagia niguo andu mambagia kurania ogwo noguo guthiaga he Ngai. Hindi ungikira uguo ndurariria Ngai nduramwira undu onake ni onaga atiriri mundu anga ni atigite kunjihoka. Na ira mugeni turari nake studio na he ciugo na ndiraciciria muno ni ati uguo mutumia ucio iga tondu augire ati kuri andu mahoya ati maikara kwa Ngai ta ngari cia fire brigade. Mwathani Ngai agocwo. Undu ucio ni ndaiguire wi munene muno
tondu araugire atiriri ate kuri andu mundu arikia ngari icio itithiaga muno numenya itithiaga muno ngari icio itithiaga muno na ndiuma parking gutari na undu urekika gutari mwaki ndiumaga hau kana tiguo gutari mwaki ndiumaga hau no riria mwaki ma ukoimira ngari yo ona nyingi ciaumira iticokaga ni iguaga ni ciekaga atia ni iguaga tondu ndereba ucio abataraga athie ihenya rikirite uria kwagiriire na mundu uyu aturaga toro aturaga ki aturaga toro kirori-ini koguo mundu ucio hindi iria akoimira ageka accident na ihenya muno ona ici cia kiria ngari cia ambulance ngari cia ambulance kiria gitumaga ikinyie mundu uria itwarite ni tondu wa kwehererwo ni ngari iria ingi no riu ino ya Kanyaga ririkana ikoragwo na mai ikoragwo na ki fire brigade iyo ya firefighter ikoragwo na mai na kwi hindi ingi ikoragwo ati ni athire kihoria handu igitigwo ikinuthu ikinuthu yatigwo ikinuthu ri igioka igipakwo ni mariganirwo ni kuihuria ki mai hindi ria getwo ri ndambaga gwiciria kuihuria mai ambaga gwiciria guthie kurierwo athie ni muranyita ngari o muthenya ucio no hinya muno ikinye kuria guthiaga tondu hindi ikinuthu mai macio yakinywo bureki mathiaga makemekaga atia makameikia mukira wa njira tondu ngari o ikinuthu mwathani Ngai agocwo mutumia ucio riria araragia horo ucio ri ndirawiciritie na njira nene uria ndiwiciritie ni undu riria andu a Ngai ona ithui hindi warahuka ukanji gukuma ngoma utigagwo kinuthu utigagwo ki ni utigagwo kinuthu na hindi ringi ungiukira wiciria ati riu ugukira wambetie kuingata ngoma na nduguikarite presence ya Ngai mwathani Ngai agocwo onawe no ugwe mwathani Ngai akumio onawe no uthiririkire koguo ni wega muno tuikarage tukihoyaga tondu riri angikorwo mundu ni mundu ta guku kwa Vuma TV tutire ingi muno no ni turi ingi no angiikara mundu makorwo umuthi matinaraniria rucio matinaraniria gukinina thiko ithatu mundu anjagia kuyuria atiri kari kindiramwikire twahituka noguo na ndanajariria no ni atiri ona hindi ngeti ati ni kwirana merani ati no nginya unjaragirie tukihitukana koguo ni no guke kiundu na gitume andu acio matiraraniria kana tiguo ona matari na uru no ri ni ukuigua ori atiri mabiu mau David arajariria okire ahituka uguo ona ira ndanajariria ugicoka kuigua auga ati ni ora ndiu ta makona ndiu ka ndiramwariria tondu ona ndari nao mwathani Ngai agocwo oguo noguo guthiaga Ngai ungikorwo ndu mwaragiria ona ko wi muthomi mandiko muno ona korwo wi maundu magi maundu meri ni matumaga atwaririe Ngai maundu meri ni matumaga twike atia twaririe Ngai tungimuinira ri ni tumwaragiria mwathani Ngai agocwo winde tuguthathayagia no Ngai tukwikaga atia to tukuga gutire take ni tukwendaga aigue undu aigue he undu tureka atia turoiga mwathani Ngai agocwo haya twarikia uguo ningi tukahoya ningi tukamwariria mwathani Ngai akumio no horo wigie kiugo tiga kiugo kiria githiini wa thaburi gwe ciugo cia thaburi ciaragiria Ngai gwe ciugo cia thaburi ciaragiria Ngai no Biblia guku kungi ikoragwo ikiariria ngoro cia andu ikoragwo ikiariria ngoro cia andu koguo no tukorwo turi athomi muno no tutiaragiria Ngai ona no kuri nyimbo tuinaga na igakorwo icio ti Ngai turariria na ithuĩ tureka atia eni hau ukaja kuga gutura jambagia ngoma nginya riri icio niwe wiyaragiria ti Ngai waragiria na ni kuri mundu inaga riu akauga tugocete tugocete muno afana imwe ikoragwo cia gukwariria ni bati kuyuria atiriri rwimbo ru ndaina ri ni Ngai ndagoca naruo ni kumuthathaia ndamuthathaia guthathaia Ngai ni kumwika atia ni kumwira Ngai we wi mwega we wi mwagiriru nie ni njoi mawiko maku ni njoi uria wikaga mwathani Ngai agocwo ugakorwo na mwira atiriri ona hindi ria ya Elisa ri ndarigicairio Ngai nie ni njiguaga uria wekire uguo ni njoi ona thaici we ndunyihanyiheirwo ona riu no uhote gwika undu ungi ona munene gukira ucio kuu niguo guthathaia Ngai kumwira maundu mega anene riria metitwo handu mucemanio-ini ni kugia na mundu wi kuu uria utongoragia mucemanio na gucaragio mundu wi kanua kega gucaragio mundu wiki we kanua kega agathathaya anene acio akameraga nyue muriaga muno gutire twagia munene ongi tawe mundu ucio agakiganwo
agakiganwo andu ama MC mavundithitio kugana mundu mavundithitio kuhaka mundu maguta ugacaina kinya kwenda kuruta 10 ukona ati mugano uria ndaganwo ri ndoiganite 10,000 reke nyongo ngerere tondu mundu ucio ni aganirwo. Mwathani Ngai agocwo. Nakuo guthathaia Ngai ni kumugana tondu gutiri ungi take gutiri Ngai ingi ngigerekanio nake maweko maria ekaga gutiri mundu ungi ungimahota. Hindi wamuonithia ni uririkanaga ni akoragwo tayari ona gwika kingi. Haleluya. Ngai ni akoragwo tayari gwika ki gwika giko kingi. Mwathani Ngai akumio. Koguo ni wega muno wirute kwaragiria Ngai na kumwariria ciugo njega na kumuonithia ni uyu uri ekaga. Kuri andu matacokagia ngatho mokiraga makauga Ngai thengio ni gutukiria muthi ni twacokeria ngatho ni undu ni tuokira oe gukira na gukoma ona riu Ngai ni twarenda guthi gukoma na noe wagitutindia no riri ndari maundu mangiarahaga ndari maundu mangiarahaga ndoi gwika ati kuhihia ni Ngai ona gutembea ni Ngai ona kuina moguo ni Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Oguo ni twagirirwo gukoragwo na ngatho nyingi muno mbere-ini ya Ngai ni undu ngatho nicio ithathayagia Ngai. Ngatho nicio ithathayagia Ngai. Mwathani Ngai agocwo. Na ni inungaga wega muno ni aiguaga wega tau giki kigongona ni tukaga ringi na ona bagi-ini yakwa ni kuri maraci makio ni ndigikagira maraci nigetha onake Ngai oka hau ri akaigua handu hau ikaraga ni hega handu hau ni hatheru handu hau hena riri handu hau ni haranunga wega. Mwathani Ngai agocwo. Ni tondu kigongona-ini kia Ngai gibataraga guikara muruki mwega. Anekio moigwa ne gwacinaga ofani kana ufumba ne mahuti manungaga wega ne macaragia maraci mahuti macio macino maana ya kumacina ni kigongona kinunge wega nigetha Ngai aiguage mutarariko mwega. Mwathani Ngai agocwo. Oguo na ithuĩ tubatie kanua-ini gaitu kumaga mutarariko mwega wa ciugo njega cia kuonania ni tui ithuĩ ni tui uria Ngai ekaga. Mwathani Ngai agocwo. Ithuĩ ni tui mawiko maria Ngai ekaga tondu mundu utoi mawiko maria Ngai ekaga mundu ucio ri akuhana ngari o turerirwo tondu ubuthukaga aubuthuragwo ni thina haria ri aubuthuragwo ni thina haria ri. No ni wega muno andu a Ngai tutuike andu ahoi andu makayagira Ngai andu maragiria Ngai tondu twatuika uguo gutiri hindi tukahotwo ni mucukani ona gutiri hindi agatuhinyiriria gutiri hindi agatwagithia hinya ringi. Ngai ni ariturwagirira ritwa ria Ngai rirogocwo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani Ngai atuiguire tha. Nenda tuthome nawe kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Mariko 9 thiini wa ibuku ria Mariko 9 na ngwambiriria hau imwe na Mwathani ni gututeithia. Reke twambiririe nigetha tuthome. Agicoka akimera atiri ngumwira atiri nama andu aya marungi haha ni hari amwe matagacama gikuo ona atia matambite kuona uthamaki ukite. Reke nyambe ndore ciugo iria ndirenda kuga tondu ni ciugo cinjareirie ndigathome maandiko maingi na he kiugo kiria ndirenda tuthome nawe ni njui Ngai ni egututeithia thiini wa ritwa ria Jesu. No ni Mariko 9 ni njui Ngai ni aratutwara handu thiini wa ritwa ria Jesu. Turambiririo hau imwe reke tuthome. Ati ni kuria matagacama gikuo matambite kuona uthamaki wa Ngai ukite wina hinya. Haya muhari wa keri rauga atiriri ningi mithenya ya thira 6 Jesu agitwara Petro na Jakubu na Johana akimakinyia kirima kiraya iguru oiki hatari mundu ungi akigaruruka uria ahanaga o hau mari. Mwathani Ngai agocwo. Nguo ciake igikenga igituika njeru shua gutire muthambia wa nguo guku thi ungihota gucieruhia uguo. Mwathani Ngai agocwo. Mwari wa mbere wauga atiriri ati guku ni kuri andu meha marungi haha matagacama gikuo matambite gucama uthamaki wa Ngai uria uhana. Mwathani Ngai agocwo. Matonete uthamaki wa Ngai ukite wina hinya muno. O hindi wakioya Petro na Jakubu na Johana akimambatia kirima kiraya na iguru na riria mathire kuu uthamaki ugiuka. Uthamaki ugiuka. Jesu akigaruruka uria ahanaga makimuona ena riri ungi mweru ona cio nguo ciake ri igikenga uria citakengete ringi agiikara ahana undu ungi agiikara ahana undu ungi na riria mekuume mwiroreirie uguo ri Petro akiona atiri niho ko undu ungi handu
ega kundu guku ni kwega aiguire ta kinyete uthamaki-ini wa Ngai ona kiyakira Mwathani atireke tuikarage guku amwirire reke tuigwe ria kumwira reke tuigwe ria kumwira ni undu Mwathani agarurukire uria hanaga na agikara ena riri munene muno na kio kiuga ati gutire mundu ungihota guthambia nguo cieruhe ta uria ciake cieruhire muthenya ucio. Na makiumirirwo ni Elija mena Musa nao makiaraniria na Jesu. Musa na Elija magioka makiaraniria na Jesu nao nake Petro agicokia uhoro akira Jesu atiri Rabi. Hallelujah. Petro ni etekeririo amenye Musa na Elija ona ni metekeririo mamenye ni acio mokite na riu Petro akiona atiriri mucemanio ri ari wedaririo ni Musa na Elija no Musa na Elija maranĩirie na Jesu no Petro ni ona atiriri kuri andu moka na maranĩria na Jesu kuri andu moka na meka atia na maranĩria na Jesu na kiona uyu ni Musa na kiona uyu ni Elija mundu gwitwo Petro ri ekuga atia akimwita Rabi. Ni twagĩrĩirwo nĩ gũikara guku Mwathani Ngai agocwo toroni atiriri twaikaranga guku ri ona no ngwaria nao twaikaranga guku ni kwega he undu ungi hihi uguka ukirite uria tuona Mwathani Ngai agocwo na nĩ twake ithono ithatu kimwe giaku na kimwe kia Musa na kimwe kia Elija. Mwathani Ngai agocwo mundu gwitwo Petro akienda kwira Mwathani he undu ona he undu atauka reke twake ithono ithatu guku. Petro ndari na bata na giake we ni guikara njatu no make ithono cigana make ithono ithatu kia Elija na kia Musa na kia Mwathani Ngai agocwo tondu Petro ni ona atiriri kundu guku Mwathani ri ni akenga muno kundu guku ni kwega. Mucemanio uyu wao ri mathire mucemanio wa Musa na Elija na Jesu. Hallelujah. Na mucemanio ucio wari kirima-ini wari kirima githeru koguo tiari mundu ungi Mwathani akuire atomo atatu nigetha mathie mamenye uria guthiaga na mamenye uguo kwiragwo kuri kundu guthiagwo ni kuri nacio mekuo ageta Musa na Elija magioka magicemania nao magioka makiaraniria nao. Petro akiona atiri afana nie hareke njarie hareke njike atia na menye Petro ni kwendera kumenya atiri ni atia kurathi tondu riri aregire kuga make ithono inya niki na ugire reke tuikare guku angiugire twake inya ithuĩ gitu ni tuguikara kimwe no we Mwathani tugwakire giaku Elija giake ona Musa giake. No Petro ri ni ona atiriri andu aya ti kawaida andu aya ti ake andu aya ti kawaida uyu ni mucemanio na ti wa kawaida. Mwathani Ngai agocwo interact akiingirira ona we mundu wa Ngai endaga kumenya hinya wa Ngai endaga kumenya maundu maria marathi na mbere na Petro ni undu woguo anekaga. Petro ngimurana muno thiini wa matuko maya turi mundu angi akiota Petro etagwo kiherehere etagwo ni arehe mbere eragwo mundu uyu ri ni heaga mbere muno no kwihe mbere gwake gwatumire ako kanitha na Mwathani akiuga atiriri ihingo ciakwa ngoma itikawetiria. Mwathani Ngai agocwo no kuri atuma Mwathani tumaririkanaga makigwetwo maritwa thitiguo kwina Simeoni angimetagwo Acerote acio ni ata mekire kwina Anderea kuri angi magwe na atari agukuira ari angi nguo no methini watumwo na ni wega muno mundu wa Ngai umenye mundu akarihwo wira wake acio matari undu magwetagwo ri oguo noguo matari maundu maingi magekwo noguo matari maundu maingi magakorwo namo twakinya matu-ini no mundu wothe minogere anogete ni undu wa Ngai ni akari na wira wothe mundu ri arutite wira wothe ri wanaruta ni ukarihwo gutire wira ona mwe ukorira gutire wira ona mwe waku ugeka atia ukorira koguo kaba wetagwo kiherehere kaba wetagwo kwihe mbere tondu Petro arikia oguo noguo amenyaga maundu maingi ma Ngai tondu na rietha atwarwo kirima-ini ri Mwathani uyu ni endaga kumenya uyu ni endaga kumenya wega uyu ni endaga kumenya wega koguo na nikiamwira ukatuthie Petro na Jakubu na Johana ni tuthiei ta thikiriria thiini wa tumogo tuika andu atatu ndio moikaine muno Petro na Jakubu na Johana thitiguo ta njirai atiriri thiini wa Biblia ri ku ibuku ria Anderea nakiri mutumwo Mwathani Ngai akumio oguo urona matandikitwo handu matire wira amaigua ni thamaki ciathi gutegwo magathie nyavu cigeikio riu agaikia na kiona ni ciene araikia kuri andu atiriri Mwathani Ngai agocwo ni arendekana nawe wandike Biblia yaku umuthi
he ndo mwathani endaga wandike ona wa kwandika goko thiri matu-ini ukoro he kindu wandike andu acio tiga kokue makwireire mwathani aria moragirwo makiuragwo ri hatiri undu ungi feto thiini wa Biblia twina mundu ugwitwo Mariko twina mundu ugwitwo Mathayo ithe tiguo ona Luka ithe tiguo mwathani Ngai akumio Petro na Jakubu na Johana no yangiri makirite ki ange mekete atia makirite ki mwathani Ngai agocwo tara wona mundu ugwitwo Timotheo ahunjirio nio okira na arahuka na kwaga ibuku ria Timotheo tondu ki mundu ucio ni okira ena nditi ni okira na ki ena nditi hena ungi ugwitwo mundu ugwitwo Tito nake ni oka ni kwagia ithe tiguo kwina ringi iria ritagwo ria Filemona kwa nini we ndareta atumwo-ini indo na kwina andu matari atumwo-ini kana tiguo mundu ugwitwo Paulo niwe wokire thutha wa andu aria angi othe niwe wena mabuku maingi piu tondu okorwo kwi mundu rutite wira ni mundu ugwitwo Paulo ni undu wake kwenda kwiruta wira wa Ngai ngoro yake ikagia na kiwendo kinene mwathani Ngai agocwo oguo na ithe turendwo atiriri o mundu akie mwaki wake tondu we ni woka heo muoyo kene we ni woka heo muoyo weke atia ukene na kio giaku nikio gikuonanagia uria wendete Ngai oguo Petro ni endete Ngai muno na ni wona riri ria uthamaki wero ni uguka ri owe niwe wetwo mena Jakubu na Johana nio metwo na matwaro kirima-ini ni mona kinya Elija ni mona kinya Musa na menye wega atiriri ni to muthi uyu taruta thaici mwathani atutware kirima-ini onyone Petro okiangore no kuona ni kiamba kinene muno tondu Elija mathiete tene muno ona Musa mathiete tene muno no ni atiriri mucemanio wao na Jesu kirima-ini ri Petro ni endwo one ona Johana ni endwo one ona Jakubu ni endwo atia one mundu gwitwo Petro akiuga atiriri tugwaka ithono cigana ithatu nie ndigagwo atiriri kai eriganirwo kai we atamenyage kuu tondu enda maikare kuo no we ndarenda githunu mwathani Ngai agocwo reke tuigue mwathani ekumucokeria atia na mwathani Ngai arogocwo twi muhari wa ithathatu amu ni arigitwo ni uria angicokia mwathani Ngai agocwo Petro rionire uria Musa na Elija arigirwo ati ici ngucirutia na kundeto na ni ndirenda kwaria ni arakura kuruo nigetha menya atiriri ni maka ni Elija kana ni Musa reke tuge biu ndamenyaga kana nio no niona nio niona na weri ndanetwo hau arugame hau aigue ndicirigia hihi mari handu ta haria nake mwathani marathiria haha na Musa na Elija Petro akimenya nie iria nguthii haria akira mwathani reke tuikare guku reke twake ithono ithatu giaku na kia Elija na kia Musa mwathani Ngai agocwo to ni arigirwe kurutia ndeto icio ha reke tuigwe mwathani ekumukua mwathani ni ekumukuma mwathani ni ekumuona ta ekauru tareke tuigwe tondu ni magwatitwo ni guoya munene mari atatu na Jakubu na Johana ni magwatitwo ni guoya munene ningi gugiuka itu rikimahumbira itu rigiuka rigika atia riu makirigwa ati riu ona tikiti hema tithono tugwaka itu nirioka na thiini wa itu gukiuma mugambo ukiuga atiri uyu niwe muru wakwa nyendete muno muiguagei mwathani Ngai agocwo ni amendagwo mamuiguage ni Petro na Jakubu na Johana Elija na Musa ri acio ni maracoka acio ni mareka atia acio ni meguthii no aya marehirwo ri merirwo muiguagei mwathani Ngai agocwo na kahinda o kanini macoka kurora ngari makiaga gucoka kuona mundu tiga o Jesu wiki hamwe nao tiga o Jesu wiki hamwe monagio niki ona thaici mwathani ni eonithagia mundu ona thaici maweko maria muonaga Ngai eka tondu ne tuonete guku taru aria tukoragwo guku ne tuonete maweko maingi muno na tukona andu makihona na tukona mundu guthuaga atiga guthua tukona mundu urauga aturite murwaru akauga ni ahona na ni ahona maweko macio tutiekithagio matiekagwo ogetha twirorere kana nigetha mundu ucio inuke tu akenete mekagwo nigetha ithuĩ tukoragwo atiriri tumenyage Ngai uria tumburaga ni wama nekuo tukimutia tumutiage nama tukimwitigira tumwitiganage nama mwathani Ngai agocwo ciiko icio he undu ciendaga ciake ngoro citu mwathani Ngai agocwo haleluya
he undu giko kiu kirendwo gigwake he undu kirendwo giture ngoro yaku mwathani Ngai akumio ona we umuthire ke ngwire we guku ona we thiini wa Fuma TV ako ni kuri undu wikirwo kuhitukira Fuma TV ni wagirirwo kumenya atiriri giko kiria ungieka kiega muno ri ni gia gutura wiguaga Ngai no mwinyihagiria ni getha ugatura bururi waria meki memuoyo ndugwikagirwo tuo maundu magire tareke inde murie mundu gwitwo Lazaro tono ni akuire ri na ni ariukitio ri ithi ndariukitio akuire niki akuire tondu maundu maria twikagirwo guku thi it's not permanent mwathani Ngai agocwo ona korwo ni uturiuke tume kuri ari akuo guku thi ti permanent no ni kuri kuria tukagia permanent gutura bururi waria meki memuoyo koguo muoyo uria turabatara kumenyerera muno ti uyu ni ucio ungi ugoka mwathani Ngai atuiguire tha na toria mundu wa Ngai twigitagira muno mundu wothe ni agitagira ona taru hindi atureritwo andu othe maikare micii ni undu wa corona mundu araikaraga hau na matua guthii handu keoha muno ni ndirikanaga ria Baraka waitokite watungana na mundu ohete kiburana ungi akoya kirithu kigima akoherera maniuru ona nginya ukarigwa arahihi atia ni undu mundu ni arenda gwika atia kwigitira mwathani Ngai agocwo no riu na ithui ni tondu kwina bururi ungi tuthiaga reke tumenyagirire mioyo itu reke tumenyagirire ngoro citu reke tuikarage twendete Ngai nigetha tugatura bururi waria me muoyo mwathani Ngai atuiguire tha reke tuigue matigwo ri gwathire atia na riria maikurukaga kirima akimakania matikere mundu maundu macio monete tiga o riria muru wa mundu agakorwo arikitie kuriuka oime kuri aria akuo nao magitura mamenyereire kiugo kiu makoranagia oene atiri ni atia uguo makoranagia oene ni atia uguo we wonire haya kuriuka kuma kuri aria akuo reke njoke thutha nao magitura mamenyereire kiugo kiu makoranagia oene ni atia uguo kuriuka kuma kuri aria akuo thikiriria omekuonete Elija na Mutha makamaka mekuonete Elija na Mutha mageka atia makamaka riu ningi magiikuruka kingi merwo kinena nene gukira kiu makirwo tiga hindi ngako ndiukite kuma kuri aria akuo makirwo ati no ndakuite umenye kuma hau no wanjie gwiciria ati reke ndimuhutie menye kayakua mwathani Ngai agocwo kayakua turi kuri aria akuuka ni tukire mwathani Ngai agocwo andu acio magitukanirwo makiona atiriri riu ningi kuria ngagutima na undu munene uria ungitwerwo niguo munene makiria na to ni merwo matikoige ri ona ndeto cia gukuona kuriuka ri no matikuhota kwaria andenda wone kiugo kiu twi mariko kenda na mwathani kuria rikuira ri nituguthianga he maundu maingi megwikika no makirwo atiri mutikarie kinya hindi ngakorwo nguite na ngariuka haleluya ndarikia kuriuka mukauga atiriri ni twari na inyue kirima-ini na Mutha na Elija ni mokite mwathani Ngai arogocwo riu tondu Jesu ni ariukire na akiambata matu-ini ona ithuĩ tugitikirio tumenye ati kwi hindi acereirwo ni Mutha na Elija mwathani Ngai atuiguire tha no thamaki ugiikuruka kirima-ini ni undu we ni mwathani wa athani we uria angienda niguo gwikikaga ona riu twi guku mundu wa Ngai endo thamaki uke guku ni ugwika atia ni uguka endo thamaki uke guku no guka ukaga enda guka gucera ni guka ukaga ni undu we ni Ngai na ekaga uria endaga na ndangigiririka ni mundu ritwa ria Ngai rirogocwo reke tuigue haya makirigwo kuriuka kuma kuri aria akuo ri uguo ni kuga atia makimuria atiri ni undu ki andiki marwa moigaga ati Elija no ambe oke we magiciria ni tondu oka kirima-ini nikio kwiritwo atia no hindi kiugo kiaragio uguo ri kiaragio horo wa Johana Mubatithania nake akumera atia nake akimera atiri Elija titheru ni wa kwamba guka na eruhie maundu mothe ningi ni atia uguo handikitwo ni undu wa muru wa mundu ati ni akona mathina maingi na arario he ende ngumwira atiri ati Elija ni arikitie guka ona kumwika mamwikite o uria mendeire o ta uria uhoro wake wandikitwo na makinya hari arutwo makiona kirindi kiingi kimarigiceirie na andiki marwa magikaranagia nao na kio kirindi giothe o kiamuona gikigega muno gikimuomokera gigiitika kumugeithia gigiitika gwika atia kumugeithia nake akimoria
nake akĩmoria mũgũkaranagia atĩa nao, na mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ kĩu agĩkĩtaragia akĩmũcokeria atĩrĩ, mũrutani, ndĩrakũreheire mũrũ wakwa ena ngoma itararagia. Ndĩrakũreheire mũrũ wakwa ena ngoma itararagia. Mwathani Ngai arogocwo. Ha nĩyo kiugo kĩrĩa ngũcanagia. Ena ngoma itarekaga atĩa? Itararagia. Atĩ nayo o harĩa yamũnyitĩra nĩ kũmũtungumania nĩ mũtungumanagia ho, nake akaruta mũhũyũ na akahagarania magego, na no ahinyaraga. Na ndĩraririe arutwo aku atĩ matũme yume, nao mararemwo. Mwathani Ngai agocwo. Haleluya. Mwathani ekĩrĩma-inĩ. Mwathani ekĩ? Na mũndũ nĩokire, nĩarenda gũtungatĩrwo, nĩarenda gwĩkĩrwo. Haleluya. Nĩarenda gwĩka atĩa? Mũndũ nĩarenda gwĩkĩrwo. Mwana wake ena ngoma thũku, na ngoma ĩno ndĩaragia. Ĩyo ndĩekaga atĩa? Ĩyo ndĩaragia. Yakirĩte ki. Ndĩrĩ ũndũ ũyũ igaga. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio rĩrĩa akorire Mwathani ndarĩ hakuhĩ, akĩona nĩakora atũmwo aya amataragwetwo mũno. Aya matareka atĩa? Hũrĩra Mwathani makobi. Atũmwo arĩa marĩ kuo nĩ arĩa matareka atĩa? Mataragwetwo mũno. Mũndũ ũcio akĩmera atĩ gũtirĩ na thĩna, ona inyuĩ mũrĩ o wega. Ona gũkũ nĩ kũrĩ atũmwo mataoragia mũno. Mwathani Ngai agocwo. Mahũrĩrai makobi. Gũkũ nĩ kũrĩ Mwathani Ngai agocwo. Gũkũ nĩ kũrĩ atũmwo matagwetagwo mo. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Makerwo mũtikamake. Gũkũ githĩ tikuo kwa Bishop Margaret. Gũkũ rĩ, ithe ti inyuĩ mũkoragwo na Jesu. Haleluya. Ndikũmaka, no kũhoya tũkũhoya na inyuĩ. Mĩingatei, nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũhotaga. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Kũrĩ andũ marahutio mũthĩ. He handũ harahutio. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Kwĩna atũmwo matagwetagwo mo. No matwaranaga na Jesu. Mwathani Ngai arogocwo. Atũmwo acio matigwetagwo mo. Matigwetagwo mũno. They have no scripture. Mwathani Ngai agocwo. Matirĩ na scripture. Andũ acio matiaragia mũno. No rĩu ngoma nĩ yarehwo. Ni ngoma nĩ ĩreheirwo, na yoka gũthitangwo igoti rĩrĩa rĩnene. Rĩu tũrani twa igoti rĩu twĩho, onokorwo jaji ndakĩrĩ kuo. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Mwathani Ngai agocwo. Makerwo inyuĩ na inyuĩ rĩ, mĩingatei. Ni mũkĩrĩa Jesu. Mĩingatei. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. We tuĩka wa kũgwetagwo mũno. Tuĩka wa kũgwetagwo. Ni Mwathani Ngai akumio. Mwathani Ngai akumio. Kwanza arĩa matarĩ haha nĩ ingĩenda makorwo nĩo merwo rĩu inyuĩ Faith nyonaga nĩwe mũgĩkoragwo na ndungata ĩyo. Nĩ ũnyuĩte maguta. Mwathani Ngai akumio. Mĩingatei. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Reke tũigue ũrĩa gwathire. Ndĩmwĩraga gũtirĩ ũndũ ũtarĩ Bibilia-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũmwe. Gũtirĩ handũ ha kwĩhitha. Ona kĩu gĩtarĩ kĩario gĩkuo. Ona kĩu ona ũtarĩ werwo gĩkuo. We nĩ ũrĩ weciria ũhoro ũcio mũtungatĩri? Nĩ ũrĩ wathoma hau? Mwathani Ngai agocwo. Kwarĩ na atũmwo. Ta njĩra rĩa endelea rĩkoragwo ha. Ibuku rĩa endelea rĩkoragwo ha. Na rĩ kwange. Mwathani Ngai akumio. Mwathani Ngai agocwo. Filipo he andũ aragwetwo tũkĩte ũguo agatiga abatithia mũndũ. Mwathani Ngai agocwo. No wega tondũ angĩ no makĩũragirwo ũru nĩ ũndũ wa Jesu. No rĩrĩ, rekei tũgwetagwo mũno. Era mũndũ ũcio ũngĩgwetagwo mũno. Mwathani Ngai agocwo. Ni tondũ na waaga kũgwetwo, Mwathani agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ no gũti. Na hĩndĩ ĩyo gũkorwo tigĩtwo hĩndĩ ĩyo thamaki wĩ kĩrĩma-inĩ. We nĩ hĩndĩ ngoma ĩrĩa thũku ĩkirĩte ki. Tiga iria ciaragia, tondũ iria ciaragia mũndũ amenyaga ciaiga atĩa. Na menya no ũthi warĩrie ngoma ĩgwĩka. Ati unasema nini? Mwathani Ngai agocwo. Nĩ imagine kana mũtigua cikiuga atĩrĩ sitaenda na sitoki na simuachi. Ũngĩkorwo wĩ watete ũgũgĩtigana na ciuga atĩ we tigire tigũthiĩ niĩ ndona nĩ ikũngũtha. Mwathani Ngai agocwo. Haleluya.
Mwathani Ngai agocwo. Atũmwo arĩa maikaraga hau marũmĩrĩire gĩkundi rĩ, ngoma nĩyoka. Ndeci yakwa yakorete Petero, ngoma ĩyo nĩngĩathiĩte. Nĩtwarie iwega. Andũ amwe na Mwathani kĩrĩma-inĩ ndĩrona tarĩ timu, tarĩ arĩa makagia mwaki. Acio nĩ mauga go. Ingĩka atĩa? Mwathani Ngai agocwo. We gwetagwo mũno. Apostle we gwetagwo mũno we. Mwathani Ngai akumio. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Nĩmakĩreherwo. Overseer. Ũgwetagwo piũ. Ithe tiguo? Rekei tũigue. Mũthĩ kiugo he handũ kĩragwa. Nĩndaigua he handũ Mwathani he handũ kĩragwa. Mwathani Ngai agocwo. Aya tũ mweri wa 19 atĩ nĩ aramerire maingate ngoma ĩyo mareka atĩa? Mararemwo. Na mũthuri ũcio menye approachire Mwathani. Ndarĩirie Petero erie Mwathani niĩ ndĩrokĩte gũgũcaria na ndĩrokĩte ndĩna mwana wakwa agonyagwo nĩ ngoma thũku na harĩa ya mũgũithia ĩmũgũithagia na akanjia kũruta mũhũyũ na ndĩrarĩria tũmwaku nao mamĩtũme yume nao mararemwo. Hallelujah. Mwari wa 19 nake akĩmacokeria ũhoro akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ rũtangĩtĩkia ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ. Mwathani Ngai agocwo. Hallelujah. No igua nĩ mono matiĩtĩkagia. Ona inyuĩ mũtagwetagwo mũno mwanjie gwĩtĩkia. Mwathani Ngai agocwo. Akĩmera matiĩtĩkagia manjie gwĩtĩkia. Ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya rĩ. Mwathani Ngai tũiguĩre tha no tũteithie. Mũrehei harĩ niĩ. Akĩmwĩtia akiuga twarĩrwo mwana ũrĩkũ ũcio nĩ ũndũ nĩona atĩrĩrĩ aya atũmwo nginya me 10 mĩthĩ Mwathani ndathiĩte na atatũ andũ 9 makĩremwo. Nĩ waingĩ timu ĩrĩa nene nĩwe gũtigĩ na nĩkĩo kwĩragwo ete nĩ aingĩ no agũtonya nĩ ani. Wĩmenyerere mũndũ wa Ngai. Mwathani haro tũiguĩra tha. Makĩmũtwara harĩ we nake amuona o ihinda rĩu ngoma ĩkĩmũthiora mũno akĩgwa thĩ akĩgaragaria akĩrutaga mũhũyũ nake akĩũria ithe atĩrĩ nĩ hingo igana atĩa nginya ona ũguo. Nake akiuga nĩ nginya mwana nayo yanamũikia kaingĩ mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ ĩmũnine. No wakorwo wahota gwĩka ũndũ gĩtũiguĩre tha ũtũteithie. Mwathani Ngai agocwo. Ngoma rĩu ĩgĩthiora mwana ĩgĩthiora piũ nĩ ũndũ nĩ aigua atĩrĩrĩ rĩu ti kwega nĩ kuoka ũrĩa wathanaga. Mwathani Ngai agocwo. Ĩkĩmũthiora ũru akĩanjia kũruta mũhũyũ. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Nĩ ndĩrenda kũririkana last week gũkũ gwĩ kana karehetwo na rĩrĩa kana kau gokire gũkũ rĩ ngoma icio rĩrĩa cianũtire kũrĩa cirĩ kana kau gageragia kwĩhitha rungu wa itĩ gakageria gũthiĩ gagoka kũgeria kũingĩra rungu rwa metha gakageria atĩa. Ngoma icio igĩcaria ha kwĩhitha igĩcaria ha gwĩka atĩa ha kwĩhitha. No at long last mwana nĩ arĩkĩrĩire muohore. Mũthuri ũcio akĩra Mwathani atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka tũteithie tu Mwathani tũteithie ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ ũkũhota. Mwathani Ngai atũiguĩre tha nĩ ũndũ ngoma rĩu nĩ gonyete mwana na nĩ mũhũyũ araruta. Mwathani akĩamba gũtigana na ngoma akĩamba kũria ithe atĩrĩrĩ ũrĩ wonete o maita maigana. Akiuga nĩ kume mũnini atũraga ekagwo ũguo ona rĩngĩ nĩ agwaga mwaki-inĩ na rĩrĩa rĩngĩ akagwa ũgwati-inĩ mũnene. Ngoma ĩno ĩkĩenda kũmũnina tũteithie. Hallelujah. Reke tũigue ona ithuĩ ũmũthĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũthiĩte kũndũ kũingĩ na ũgacaria ũteithio na ndũrĩ wawona. Mwathani Ngai agocwo. No rĩu twĩna Mwathani gũkũ na we nĩ ũrabatara kwaria kiugo gĩaku. Mwathani nĩ abataraga kiugo gĩaku ũkamwĩra wega Mwathani ũndũ ũyũ nĩ ndĩwonangĩte ũndũ ũyũ nĩ ũngiĩte mũno no nĩ njũĩ ĩka ũndũ Ngai ĩka ũndũ na nĩ njũĩ nĩ ũngĩhota ndeithia. Mwathani Ngai agocwo. Ĩtĩkĩra kũndeithia nĩ ũndũ Mwathani hĩndĩ ũramwĩra ĩtĩkĩra tu ndeithia tu angĩkorwo tu enda ndeithia. Mwathani onaga gwĩtĩkia ndonaga gũthaithwo onaga gwĩtĩkia na akona atĩrĩrĩ ũyũ ũrahoya ũteithio kũrĩ niĩ rĩ nĩ etĩkĩtie no hote. Hallelujah. Nĩ etĩkĩtie no hote ũndũ ũyũ arenda. Ũguo nawe mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya haha ona wera Mwathani niĩ Ngai Mwathani nĩ njĩtĩkĩtie thĩna ũrĩa ndĩ naguo we no ũhote kũweheria. Ndũkae gwĩtĩkia atĩ nĩ ũkire kwĩ Bishop Margaret atĩ Bishop Margaret no ahote.
can do nothing. Mwathani Ngai agocwo. No Jesu thiini wakwa ri no kuhoteke. Hallelujah. Mwathani ri egoko ri no ahote. Thina ucio wina guo no eke atia no ahote. Ninyonete andu aingi mundu agakorwo atiriri we ni atuite ni Bishop Margaret riria riothe ngiuga ni ndingihota ona Ngai ndangiuka agutiganagiria ugetie Bishop Margaret ugagiikara ro hau andu angi makohorwo ari angi makahona mirimo ya minene muno ni undu wa ki ni metekirie Mwathani. Riu ni ndirenda ngoro yaku ithame weherere Bishop Margaret wetekere kuona Jesu mutharabaini na wetekere kuona ucio ni wagukwiriire na ucio ni warihire thiri nigetha we wionagire maundu mega. Etekia Ngai riu mundu wa Ngai, etekia Jesu muru wa Ngai. Onaya metekia ri mamwirire atiriri tutaithie tu Mwathani, tutaithie tu Baba, tutaithie hindi mwana ethi no muhoyo areka atia no muhoyo araruta. Hallelujah. Reke tuigue Mwathani egucokia atia ni undu Jesu muru wa Ngai aria matwaraga mathina hariwe ne mataithikaga. Mundu uyu hindi yo ya mbere atwarite mathina haria hatari ho tondu atumwori matari na Mwathani ri matingihota. Hallelujah. Matari na mwahinya wa Ngai matingika atia matingihota. No Jesu ri Jesu ndarabatara gwetio ungi. We niwe Jesu muru wa Ngai, we niwe ohonanagia, niwe ohonio witu, niwe wohoranaga, niwe ngoma cionaga ikainaina. Mwathani Ngai agocwo. Ogwo etekia riu mundu wa Ngai na wetekera kuneana mathina maku he Kristo. Mwathani Ngai agocwo. Mwathani Ngai arogocwo. Mwari wa 23 urauga atiriri nake Jesu akimwira atiri ate akorwo ndahota akimuria. Mwathani ni kumuria katia amuria ate akorwo ndahota. Maundu mothe mahotekaga ni mundu witikitie. Mwathani Ngai agocwo. Maundu mothe mahotekaga ni mundu witikitie. Mwathani akimuria ati wanjuria ati korwo ndahota. Korwo yugaga gutire gwitikia. Ni muranyita? Korwo ikoragwo ikiuga ndwitiki korwo ni kwahoteka ri korwo no tuthie ri korwo no tuke aca mundu ndaga uge ni tuthie ni twiki atia ni tuthie no ndukauga korwo no tuthie bana uga ni tuthie tondu kio kiuga anyu gatwika na cai gatwika ca. Mwathani Ngai agocwo. Mwathani akimwira maundu mothe ni mahotekaga ni mundu uria witikitie. Na kaithe wa mwana akiguthuka o rimwe akiuga ndigwitikia. Mwathani Ngai agocwo. Ithe wa mwana akiuga nie riu ndetikia ndigwitikia ni tondu mundu utetikitie ndekagirwo mundu akorwo ndekaga atia ndekagirwo ati ndiraiguire ni kurahoteka ona akorwo ona ni akorwo Mwathani Ngai agocwo. Reke thie ndore kana ni ndore reke thie ndore no kurora no ndugwikirwo no ndathie gwikirwo nie ndathie kuhona nie tariu ni nyonire mama wi haria ena muti arathi naguo mundu ga nie ni ndetikia ati ndathie muti no ni ngoinuka itari naki na muti. Mwathani Ngai agocwo. Ugetekia muthuri ageka atia agetikia muthuri ageka atia muthuri ageka atia akira Mwathani nie ni ndetekia riu ndikuga wahota nie ni ndetekia na ririkana kore mogwato mwore kuhandire mathangania he muthuri uriku uyu no riu werwo ni Mwathani atiriri maundu mothe mahotekekaga kuri andu aria metekitie. Koguo ni harabatara gwitikia nigetha twikigirwo. Akorwo gutire gwitikia na gwitikia ti undu munene ni gutua atiriri ni kureka atia. Hallelujah. Okuga tu ni kurekeka ni njui atiriri guku kwi ngoma ni iguthie. Mwathani Ngai akumio njitikitie wega atiriri akohe na kimurimo gia saitani ni kirauma thaa ici thiini wa ritwa ria Jesu. Gutibatara undu ungi munene ati itikia afana atire andu abatara gwikinya ne kuga ni ndeka atia no witikitie riu. Hallelujah. Nginya tukinyeta ni witikitie thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani amurathime na mwike wega. Muthuri akiuga ni ndeka atia ni ndetikia ndeithia haria njagite gwitikia. Mwathani yake muthuri ucio akimenya atiri tondu uria mukinyaniru ukoragwo atia ri amwirie ni ndetikia no haria nyiheirwo kinyongerere ndeithia gwika atia ndeithia gwitikia. Mwathani etikie handu haku. Ni muranyita uria ndenda kuga he mundu mwe wanjiguithitie uru muno na ni ndaiguaga ta itarahota kumurekera na ni ndaiguaga o ndamuona ngahenukwo o ndamuona ngaigua ndamumena. Riu ngithie ngeria muhunjia atiriri riu he mundu njiguithitie uru
na ninemetwo ni kumurekera. Nĩ twĩ hamwe? Mwathani Ngai agocwo. Na thimũ yaku nĩ weraga mbie microphone ĩrĩa yaku nawe. Mwathani Ngai arogocwo. Mũndũ ũcio wa Ngai ngĩmũria atĩrĩrĩ, ta ndeithia tondũ nĩ nemetwo nĩ gwĩka atĩa? He mũndũ nemetwo nĩ kũreke? Nĩ mũranyita? Mũndũ ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, era Mwathani Jesũ amũrekere handũ haku. Era Mwathani Jesũ amũrekere handũ ithenya rĩaku rĩ, amũrekere na amũrekera nawe akũhe kĩriganĩro nĩgetha ũndũ ũcio wehere. Reke ndĩmwĩre ndathi ndahoya ũguo, nĩ ndahotire gwĩka atĩa? Nĩ ndahotire kũmũrekera. Rora ici kana nĩcio. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Nĩ ndahotire nĩ ũndũ rĩrĩ Mwathani Jesũ amwĩra oke agũteithie nĩ ahotaga. Hallelujah. Niĩ nĩ ndetĩkia harĩa nginyĩtie. Mwathani hau angĩndeithia gwĩtĩkia, hau angĩndeithia gwĩka atĩa? Mwathani Ngai agocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrwambarana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũigue kana nĩ agũteithia gwĩtĩkia. Mwathani Ngai agocwo. Reke Jesũ ona atĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩroka gĩteng'erete agĩkania ngoma ĩyo thũku, akĩmĩra ngoma ĩno ũtaragia na ũtaiguaga, niĩ ndagwatha uma thĩinĩ wake na ndũkanacoke kũmũtonya. Hallelujah. Mwathani agĩatha kĩ? Agĩatha ngoma, na yarĩkia gũkaya na kũmũthiora mũno ĩkiuma, nake mwana agĩtuĩka ta mũndũ ũkuĩte. Andũ arĩa angĩ magĩũka magĩkiuga nĩ mũkuũ, no Jesũ rĩ akĩmũnyita guoko akĩmũkĩria, nake akĩrũgama. Na arĩkia gũtonya mũciĩ, arutwo ake makĩmũria ũhoro ũcio hatarĩ andũ angĩ, makiuga ithuĩ tũraremirwo nĩ gũtũma yume. Nake akĩmera atĩrĩ, mũthemba ũcio ndũngĩrutĩka nĩ ũndũ ũngĩ tiga o kũhoya Ngai ona kwĩima irio. Mwathani Ngai akumio. Kũhoya Ngai na kwĩima kĩ? Irio. Koguo he maũndũ mangĩ tũbataraga kwĩima. Ithe tiguo? No kwĩ mũndũ ũngĩũria atĩ wĩrĩga rĩ kwĩima, ũkaigua na ndoĩ. Ona ndoĩ rĩrĩa rĩga kwĩima irio. We aiguaga no cikũhĩtũka. Kwanza mũthenya ũrĩa cietwo kwĩhinga ikarugwo tũnyama. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Hallelujah. Ũkahĩtũkĩra handũ hama, hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũgũthiĩ angĩte ũguo, hĩndĩ ĩyo nĩguo gũtũngana na mũndũ wa gũkwĩra ona nĩ ngũkũgũrĩra ngũkũ. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Kwĩ maũndũ mangĩ mabataraga matua. Mwathani Ngai agocwo. Agĩkĩmera mũndũ ũcio ndũngĩhoteka tiga o mehingire kũrĩa na kũnyua. Rĩu niĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ we nĩwe ũrenda gwĩkĩrwo ĩtĩkia. Nĩwanyita? We nawe okorwo wĩ mũtũmwo ũtagwetagwo mũno, arahũka. Mwathani Ngai agocwo. Nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai na tũtuĩke a kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Awa Ngai nĩ twagũtĩĩa. Mwathani nĩ twagũkumia mũno, we ũtũraga tene na tene. Amũkĩra ũgoci, ngatho na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twarĩrio nĩ ciugo ciaku theru na nĩ iratũtara mũno mũno Baba. Twagũthaitha na twagũkaĩra wĩtĩkĩre tũgũikaranagia hamwe na ithuĩ, nĩgetha ũndũ wothe ũrĩa tũkwenda gwĩka tũwĩkage na ũndũ wa gũteithio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ona ihinda rĩrĩ twĩ haha mbere-inĩ yaku, nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa Fuma TV, ngoro ciao iraria gwĩtĩkia na ikaria gwĩtĩkia Mwathani, na ũtorĩa mũthuri wa kwĩrire ũmũteithie gwĩtĩkia harĩa atigĩtie. Ona ithuĩ Ngai twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, igũrũ rĩa mabataro ma mĩtũrĩre itũ, tũteithie rĩu Jesũ harĩa tũkinyĩte. Mwathani tũteithie Baba, twahoya tuongerere gwĩtĩkia, tuongerere gũtoria, tuongerere kũhotana, tuongerere riri Mwathani, tuongerere ituanda, tuongerere hinya waku. Nĩ twagũthaitha na twagũkaĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amo maũru mothe Baba marĩa mathamakĩte mũtũrĩre witũ, magatũma twage thayũ, magatũma twage gĩkeno, magatũma tũikare na ruo mothe, Ngai wa matu-inĩ, mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twamatha gũkira rĩ Mwathani na gwathĩka Baba, ona kũnyarirĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha moimagare na mahoteke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai arĩa me muoyo, ithaa rĩrĩ ndagũkaĩra nĩ ũndũ wa andũ aku Baba, kũrĩa guothe mathikĩrĩirie ũthamaki wothe wa Shaitani ũrĩa manyarirĩte na ũrĩa maikarĩire wothe, nĩguo ndaũ-attack thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mama ciothe thũku na cinyita mĩgwate iria cionangĩte ndũku, ikamahinyĩrĩria, ikamanyarira, ciothe ciothe kwanangĩka na kũhoteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndetia kũhona kwa andũ aku Mwathani, ndetia kũnyamarũrwo kwa andũ aku Mwathani,
ndetia kuohorwo kwa andũ aku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Cioho ciothe cia thũ na arata, cioho ciago Mwathani, cioho cia rogi Baba, cioho cia maroho ma iria-inĩ, ciothe ndacitĩrĩria thakame yaku nĩgetha ituangĩke, nĩgetha ciohoke, nĩgetha andũ aku magĩre na thayũ. Ũguo nĩguo Ngai ndahoya. Nacio destiny ciao iria cietwo nĩ mũcukani nĩcio ndacietha kũmahũndũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke andũ aku megĩre thayũ, reke andũ aku maiganwo nĩwe. Ũguo nĩguo ndahoya. Ndatuanga mĩrimũ yothe, ndatuanga ũthamaki wa nduma araikothia mũcukani, ndamanyita mĩgwate nĩgetha manangĩke rĩu, nĩgetha mage hinya rĩu, nĩgetha mainaine rĩu, nĩgetha magwethe rĩu na mahoteke rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo ndahoya. Erekereria mwaki waku, mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki wa Roho Mũtheru, nĩgetha rĩu Ngai witũ araikothia mũcukani, reke mahĩa na manangĩke na mahoteke Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gatũrũme ka Ngai ndahoya. Daimono ciothe cia stagnation iria iturĩrĩirie andũ aku Mũthamaki na igathokia mĩtũrĩre yao Baba, ciothe ndacietha kwanangĩka, ndacietha kwanangĩka, ndacietha kwanangĩka. Reke ihĩe rĩu, riboshekoromazia, reke ihĩe rĩu Mwathani, reke ihĩe Baba witũ, reke cianangĩke, reke ihoteke rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na ciumagare ithiĩ kuzimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maroho mothe ma aibu Mwathani marĩa andũ aku mahakagwo na mũcukani na magekĩrwo Baba witũ, makaiyũrĩrwo nĩ rejection, mothe ndamokĩrĩra, mothe manangĩke, mothe manangĩke. Ndarekereria mwaki Baba, reke ohĩe rĩu, reke manangĩke rĩu, reke mahĩe rĩu, reke manangĩke, reke mage hinya, reke matome, reke mathiĩ kuzimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo Ngai ndahoya. Mũthamaki witũ gatũrũme ka Ngai, nĩ kũrĩ andũ mena growth, angĩ mena cancer, rosesa borakota ibanasteria bilioda tonteria ayala cameo dalo, ayala cameo, ayala cameo, ayala cameo, ayala cameo in the mighty name of Jesus. Growth ciothe cia cancer, growth ciothe cia fibroid, ndacietha gwatheka rĩu, ndacietha gwatheka, ndacietha gwatheka, ndacietha gwatheka, gwatheka rĩu Mwathani. Ndarekereria mwaki waku, mwaki waku Jesũ, mwaki waku gatũrũme ka Ngai, nĩgetha cino ciothe cianangĩke rĩu, ihoteke rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngoma ciothe cia arthritis, I overcome you, devil. Ribosheke robozia. I overcome you, detonation. I crush you, devil, in the mighty name of Jesus. Ngoma ciothe cia gũtũria andũ marũngo Mwathani, na kũmaturia mĩgongo, na kũmaturia marubaba, ciothe nĩ ndacietha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke ihĩe rĩu Ngai, reke ihĩe rĩu Mwathani, reke ihĩe rĩu Baba, reke ihĩe Ngai, reke ihĩe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Shekon Paurebazika Remozia Rireta Opekolomoseka Ivadenta Ribazi Kantoria Binavita Rivasiki Ribazineta in the mighty name of Jesus. Alternation Mwathani Mothigu nekore na mũcibaba ũkameirwo nĩ ngomeno ya kansa, Mwathani magakomerwo thĩ makomerire ka Ngai, ndatharoria kĩgongona gĩothe gĩa kansa, ndatharoria kĩgongona gĩa kansa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke kĩhoteke rĩu, reke kĩhĩe rĩu, na rekereria mwaki, mwaki waku Ngai, mwaki waku Baba, wanange kĩgongona gĩothe kĩa ndaimono, gĩothe gĩakĩtwo gĩa kũhurunja, gĩa kũnyamaria. I overcome you, devil, in the mighty name of Jesus. The declaration of Jehovah God, I glorify the name of Jesus. Gatũrũme ka Ngai, nĩ ndakwĩra nĩ wega, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũmahonia, nĩ wega nĩ kũmaiguĩra tha, nĩ wega nĩ kũmanyamarũra, nĩ wega Jesũ Mwathani. Baba, nĩ kũrĩ igongona cia njohi ikomeire andũ aku Baba, igakomera ciana ciao, igakomera athuri ao, igongona ici cia njohi nĩcio ndarangĩrĩria, nĩcio ndarangĩrĩria. Raimabinata, John Tabila Nukashan, Rivosa
the contagious power of the granite now. Liberation to the surety in Jesus Lord. Muthamaki witu nikore na daimono ingi baba inyitete digiri cia andu aku ni mathomire mwathani na makihuana ta matathomire irathimo ciao ni nyite ona njata ciao ni nyite mathama ya gatorone na wekereria hinya waku na wekereria hinya waku mwathani Ngai witu na hororo cia ciothe baba iria ciahete irathimo elaposanaria dinata nedatunyana leo Ngai natunyana irathimo ciao ona njata ciao nathana irekererio to the great Lord Abashan for the contagious power, to the granite nation of Geneva, in Jesus Christ Lord I pray. Kama sio thesia sukari mwathani on our blood pressure arthritis I have overcome you in the mighty name of Jesus. Demo shekaria laitonомозика wewe pepo enda kuzimu haraka katika jina la Yesu. I overcome you now. I overcome your kingdom. Wewe sukari wewe demonic irritation I crush you now in the mighty name of Jesus. To the assurance nation of Geneva, in Jesus Christ Lord I pray. Thank you to the honorable Geneva of the contagious power. I glorify you and I say thank you Geneva God. In Jesus Christ Lord we pray. Mwathani nitwagotea anetwagokumia muno niwega ni undu wa uhonania waku niwega ni undu wa kunyamarura andu aku niwega ni undu wa kumohora Ngai nindagutia na nindagukumia muno ritwa riaku rirwambarana rirogocwo thiini wa ritwa ria Jesu gaturumeka Ngai ni twehoka na nitukuwe Mwathani na nitugwitikitie ni undu nitwanona mawiko maku urogocwo na urokumio thiini wa ritwa ria Jesu nitugine na gacia Ngai na roho na Jesu Mwathani witu nitwahoya turathimo na tuigano ni Ngai na roho na Jesu Mwathani twahoya. Amen, amen, amen. Mwathani Ngai agocwo. Mwiroreri wa Vuma TV ihinda riri ni ihinda ria guthathaia Ngai na ndirenda turute indo citu turute sadaka citu ni undu nitukire nyumba-ini ya Ngai na wewe thiini wa Vuma TV ni kuri na namba ya house screen yaku na ni 0725 43 63 80. Ukienda gusupporti kana kunyitirira wira uyu wi karibu muno na Ngai witu akurathime thiini wa ritwa ria Jesu na ithuĩ twĩ gũkũ tukunyita sadaka na moko maitu nigetha turute na Ngai nĩ gũtũrathima thiini wa ritwa ria Jesu. Niene kwenda Ngai umenyage muno niwe ketuine guoge niene kwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu ni uje
yaku mwathani none ndaku oya tumage wende muno na kwiguage ikehota ugucokeria wendo waku mwathani none ndaku oya tumage wende muno na kwiguage. Abagai nitwagutia na nitwagukumia muno iguru na thi gutire ngai tawe urogoco na urokumio ngai ni wega ni undu wa mawiko maku matha ni wega ni undu ntiguku nyumba yaku na tukite ni undu uria utuhotithitie na uria turehire ngai wa unene nitwagucokeria ngatho ni wega ni undu wa mihumo imwoyo ni wega ni gutuikaria na thayo ni wega ni guturwirira ngai ni wega ni gutuhitha mwathani ni wega ni gutuonokia kuri mauru nitwacokia ngatho ni wega ni undu wa micii itu ni wega ni undu wa athuri aitu ni wega ni undu wa atumia aitu ni wega ni undu wa ciana citu ni wega ngai wa unene ona ni wega ni undu wa aciari aitu nitwakwambararia ngai nitwagutia mwathani urogoco muno ngai urotika muno baba ritwa riaku rirogoco thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki witu nituri na sadaka tunyitete na moko maitu twembere-ini ya kigongona giaku muthamaki wa aria me muoyo sadaka ici turutete indo-ini iria ingi utuhete ni undu ciothe ngai niwe utuhete ona ici twakurehera nowe utuhete ona nguo cia kwimba niwe utuhete mai ma kunyua na gia kuria niwe utuhete ngai ni twagutia muno baba na ni twacokia ngatho tukite twina ngatho nyingi muno ni undu tiga niwe ngai tutingiona gia kuria tiga niwe ngai tutingiikara thayo urogoco na urokumio ngai ritwa riaku rirogoco na rironeneha twagiguthaithira sadaka ino ngai nigetha wamukire iheo cia ngoro citu wamukire kiria tukureheire wamukire tu mwathani amukire baba uturathime amukire ngai utwambararie amukire ngai urathime mawira maitu amukire ngai urathime migunda amukire ngai urathime ciana amukire ngai urathime athuri amukire ngai urathime atumia ona nake na iretu mwathani amukire urathime makumbi amukire ngai urathime riumagariro ona ihundukiro twahoya amukire urathime kanitha amukire urathime bururi amukire urathime micii ni twaguthaitha na twagukaira ni undu wi ngai na gutire ngai tawe baba ni utugine na tha ciaku ngai narona Jesu mwathani twahoya tukiruta sadaka ici baba reke cietekereke wira-ini waku reke irume wira-ini waku mwathani reke irute wira uria wagiriire reke tuike njagiriru igigugocithia uguo niguo ngai twahoya ni utugine na tha ciaku ngai narona Jesu mwathani witu ni twahoya turathimwo na tuiganwo ni ngai narona Jesu mwathani twahoya amen amen amen. Ni tukuruta sadaka citu na tukiruta sadaka citu ni tukurutira ngai sadaka cia kigoco ni undu niwo tukinyitie haha thiini wa ritwa ria Jesu ritwa ria ngai rirombarara na rironeneha thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu thiini wake maundu mothe ni mahotekaga na ni kuri aria othe mamwitikitie ni kuri ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu thiini wake maundu mothe ni mahotekaga na ni kuri aria othe mamwitikitie ngai wona thiko ciethu ari muoyo uria watuire arume uwene aririkaniruga muthenya umwe akirira metha-ini ya muthamaki kuri ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu thiini wake maundu mothe ni mahotekaga na ni kuri aria othe mamwitikitie Maundu
Ni
Daniel,
na roho na Jesu mwathani witu turauga we wabata we mwagiriru we mwega Ngai wa unene wagiriirwo kugocwo na kwambarario wagiriirwo kunyihirio Ngai ni twagucokeria ngatho ni twakunenehia muno ni wega ni gutuma twetanio nawe ni wega ni gutuma twetanio na hinya waku ni wega ni gutuma tukugoce ni twagutia Ngai ni twakwambararia Ngai ni twakunenehia Ngai urogocwo muno baba uroneneha muno Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni undu ni kiumo kia mioyo itu ni wega ni undu ni watuikaragia ni wega ni undu ni watuhonagia ni watureithagia Ngai ni waturigicagiria ni watwekaga maundu mana urogocwo Jesu urogocwo Ngai urogocwo utatu waku mutheru ni twakwira ni wega ni twacokia ngatho ni wega ni undu wa igongona riaga riria warutire Golgotha ona kuria Calvary ugikua ni undu witu ni twacokia ngatho ni wega ni undu wa thakame yaku ni wega ni undu wa thonde ya meigua ni wega Jesu ni undu wa guthecwo na itimu ni wega ni kumereria ni wega Jesu ni undu wa igoko iria wahurirwo ni wega ni undu wa thakame yaku ni twagutia Ngai ni twagutia baba urogocwo muno urombarara muno uroneneha muno thiini wa ritwa ria Jesu Ngai tuteithie gutura tukugocaga tuteithie gutura tukwambararagia tuteithie gutura njaine ciaku tuteithie gutura tukwambararagia Ngai we Ngai wa Ngai ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Ngai andoreri a Fuma TV marathime meke wega maikarie marwirire mahithe hari we Ngai twahoya thiini wa ritwa ria Jesu na waria twina guku mwathani twahoya uhoti waku ukiriria kugia hamwe na ithuĩ ukimohora na ukimahonia thiini wa ritwa ria Jesu yetigine na tha ciaku Ngai na roho na Jesu mwathani twahoya turathimo na tuiganwo ni Ngai na roho na Jesu mwathani witu ni twahoya amen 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 thank you. Yes, mwiroreri wa Fuma TV Ngai akurathime agwike wega ni kunyitanira hamwe na ithuĩ kumuria cihandire thaa thita kinya ruciarite thaa 8:30 Ngai wa moyo akurathime ngihoka ati Fuma TV ni tukite kirathimo hariwe angikorwo wi hau na no wende gutucerera tukoragwo thigio mwena wa Rimuru
na wakinya mwena ucio ni ugutuika wa kurathimo ekono wende go support wira turutaga Ngai witu na ni egukurathima na baito ya mpesa ya screen yaku kire giothe urituma Ngai wa muoyo ni egukurathima ni egwika wega. God bless you. Tucemanie nawe muthenya wa rucio mathaa ta macio tutathaie na tugoshe Mwathani. God bless you. God bless you.